Njetha igũkũnũha. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda. Ndũmĩrĩri yakwa ti ya gwetha mbia, nĩ ya kũheana ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩgetha Ngai witũ akene. Koguo njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, tondũ ũtongoria ũcio nĩ ũgũkorwo na nduma mũno, nĩ ũgũkorwo na thĩna mũno, na maũndũ marĩa mothe mwĩkĩtwo Mount Kenya. Ona rĩu ona mũngĩeheria Rigathĩ, mweherie Kindiki, mũrehe ũngĩ, mũrehe ũngĩ, gĩtĩ kĩu no kĩagĩrĩire mũkabira ũngĩ. Angĩkorwo Mount Kenya mũtigwĩtĩkĩra kweheria kĩũndũ kĩrĩa mwekirwo nĩ kĩnene mũno na nĩ kĩritũ, no ndigũkĩgwetera haha. Ehe. Mũndũ ũtuĩke nĩ tarĩra nĩ egũcinda gĩtĩ kĩa AU? Ũ? Raila. Aca, ndangĩcinda. Niĩ ndanjirie atathiĩte, aranjirie kũhoya mbere atathiĩte. O rĩrĩa kwagĩire bununu, ndanjirie kũhoya. Tondũ andũ arĩa metaga Raila mũganga, onokorwo nĩ mwanumanirie nake mũkĩnjĩra hana o take rĩ, ndamwĩraga nĩ mũgetha Raila hĩndĩ ĩmwe. Na Raila rĩ, nĩ tũrahoya Ngai, tondũ mũtego ũrĩa wĩho nĩ mũnene mũno wa Raila one gĩtĩ kĩu. Nake mũgĩkũyũ egũkorwo e hatĩka-inĩ nene mũno. Na tondũ nĩ heaga andũ ũhoro makahũthia rĩ, niĩ nĩ ndĩrera Ngai andeithie tu aigue ihoya rĩakwa, Raila ndakone gĩtĩ kĩu, tondũ hena mũtego mũnene mũno tũigĩirwo. Na mũtego ũcio, ũngĩtuga nĩ tũkũgwatio nĩ mũtego ũcio, twĩna thĩna mũnene mũno Mount Kenya, na nĩ tondũ ndũrĩrĩ ikanyitana, magĩe na mũthamaki wao, deputy president wao, na macoke marahũke kũrũa na mũgĩkũyũ. Ciugo ici nĩ ndamwĩrire, na ciugo ici nĩ ngwenda gũciuga. Mathĩna marĩa tũrarĩa bũrũri ũyũ, nĩ ndatwarĩte ndũmĩrĩri kwa maitũ Ngĩna, na Ngai amũrathime na amwĩke wega, na ngĩmwĩra mathĩna marĩa magakora ũthamaki ũrĩa ũroka. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ Ngai augĩte Uhuru Muigai wa Kenyatta eke atenehera, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩnene mũno Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ na kĩndũ andũ matangĩkĩona na maitho ma mwĩrĩ, na nĩkĩo Ngai augaga atĩrĩrĩ, etĩkĩre kũigua ndũmĩrĩri na eke ũndũ ũcio, tondũ onehera atekĩte ũndũ ũcio, bũrũri ũgatigwo na thĩna, Mount Kenya ĩgatigwo na thĩna. Koguo Uhuru Muigai wa Kenyatta o harĩa ũrĩ, nĩ ingĩkũhoya wĩtĩkĩre kũigua mũgambo ũyũ, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno tondũ no wakĩiguĩte, nĩ wonete video ngĩaria na ũgĩtũma na njĩto, no korwo nĩ gĩkorwo yaingĩra State House, na nĩ njũĩ tondũ ũrĩ oho na Ngai nĩ akwendete, wĩtĩkĩre kũigua mũgambo ũyũ na ũgetĩkĩra gwathĩka ũrĩa Ngai augĩte, tondũ nĩ njũĩ we wĩna kĩhonia kĩnene mũno kĩa bũrũri wa Kenya, na we wĩna kĩhonia kĩa Mount Kenya. O ta ũrĩa ndaugĩte, andũ nĩ magoka gũgwetha, nĩkĩo maragwetha, no hĩndĩ ĩyo matingĩanjiguire. Hĩndĩ ĩyo ndagĩtagwo mũnabii angohana, no ngĩmwĩra nĩ mũgathiĩ gwetha Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũmũthĩ ũyũ arethwo kinya nĩ mũthamaki, arethwo kinya nĩ deputy, ona Kindiki no ũrĩthiĩ kũmwetha, tondũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aheanire rũhiũ rwa ũthamaki, no Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩthiĩ na hinya wa ũthamaki. Nĩwe wĩna ũthamaki wothe thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe wĩna ũthamaki, na mwenda gwĩtĩkia mweterere rĩrĩa Uhuru agoka arie tu kana eke mũcemanio, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkamenya atĩ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na ũthamaki mũnene mũno. Koguo rĩ, twathĩkĩre Ngai na atongoria Mount Kenya arĩa othe hete ndũmĩrĩri na mũkahũthia, tigai kũhũthagia. Onokorwo rĩu nĩ muonete maũndũ marĩa mekĩkĩte na mũkenda kũmenya ũndũ ũyũ rĩ, ũkai ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka, tũhoe Ngai. Niĩ ndirĩ mwana siasa, ndiĩkaga siasa, ndirĩ kĩndũ ndĩrenda, na ndiaragia maũndũ maya ngaheo gĩtĩ. Niĩ njaragia kũringana na ũrĩa Ngai wakwa anjaragĩria. Aha. Mũndũ ũkĩte nĩ ta Rigathĩ, future yake ĩhuana atĩa? Oh. Future ya Gachagua. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa kũrekĩkire rĩ, no ũmwe tu, na nĩ ũratũma ngene. Ũguo marekire Rigathĩ wa Gachagua rĩ, Rigathĩ areherire na Ngai. Nao rĩ, maratigirwo matarĩ na Ngai. Na wenda gwĩtĩkia ũgwĩtĩkia na ũndũ ũyũ, tondũ ũthamaki ũrĩa wĩkuo na mekĩte ũguo, nĩ ũgũthingitha mũno. Ona Gĩthure Kindiki ndegwathana na thayũ, nĩ egũthingithio nĩ maũndũ mũno na imakania nyingĩ mũno. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ arĩthiaga gwĩka. O ta ũguo ũronire bendera cieka ũguo, kwĩ maũndũ arĩthiaga gwĩka akamakio, akahumbĩrwo, akerwo tiga gwĩka ũndũ ũcio. Koguo rĩ, Rigathĩ harĩa rĩ, agĩe na thayũ, tondũ maramũingatire ena Ngai. Na menda gwĩtĩkia rĩ, nĩ meterere mone atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ egwĩtĩkĩrĩka bũrũri ũyũ mũno mũno mũno. Na haha Mr President, haha nĩ arorire biũ, tondũ 2027 Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũngĩgagũteithia gũcoka gĩtĩ-inĩ. No rĩu kwĩna ũgwati mũnene mũno. Tondũ Ngai araiga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ egũitĩrĩria andũ roho wa gũkũmena, nĩ egũitĩrĩria andũ roho wa gũkũnyarara. Na mũthamaki maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga mega andũ marĩonaga ũgĩka ũru, nĩ tondũ Ngai nĩ arakarĩte nĩ ũthamaki waku. Ngai nĩ airĩte ngoro nĩ maũndũ marĩa ũreka. Ngai nĩ airĩte ngoro watũraga ũgeraga makanitha-inĩ, wĩ mũndũ wendete Ngai, tũkiuga nĩ wendete Ngai, tũkona ũkĩrĩra, no roho wa Ngai nĩ anguũragĩria atĩ hĩndĩ ĩyo warĩraga, onokorwo nĩ ndamwĩraga na mũkaga kũnjigua, hĩndĩ ĩyo warĩraga andũ maugaga nĩ wendete Ngai, no roho wa Ngai rĩrĩa anjaragĩria augaga ũguo warĩraga woya gĩtĩ nĩguo ũkarĩrithia Mount Kenya. Ũhoro ũcio nĩ ndamwĩraga mũkaga gwĩtĩkia, no nĩ atĩrĩrĩ, ihinda rĩaku rĩa kũherithio nĩ ikinyu, na nĩ ndĩrona kwĩna ũgwati mũnene mũno ũgũgũkora nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũreka ũtegwĩtigĩra Ngai na ũtegũcaĩra mũthĩni. Ngai araiga nĩ ekũrũa na ũthamaki waku mũno nĩ tondũ ki wa maũndũ marĩa wahĩtũkirie ma lesbian. Waganu ũcio wa ũcoga lesbian ũihũrĩte makanitha-inĩ, ũihũrĩte macukuru-inĩ, na we wagerire kanitha-inĩ ũkĩra andũ nĩ wendete Ngai. Ngai nĩ areganĩte na ũthamaki waku. Ngai araiga nĩ egũkũhinyĩrĩria na 2027 ndũgacoka gĩtĩ-inĩ. Na tondũ Ngai nĩ aragia, ĩtĩkia ndũgacoka, tondũ Ngai nĩ egũtũma ũmeneke mũno, na Ngai nĩ arona maũndũ marĩa mothe ũbangĩte, na Ngai araiga atĩrĩrĩ, kĩu nĩkĩo gĩgũtũma Raila age kuona gĩtĩ kĩa AU, tondũ Raila egũka na hinya mũnene mũno, na nĩ ekũheo hinya wa gũkũnyarira, nĩ ekũheo hinya wa gũkũgarũrũka. Na ndũgecirie atĩ kũnengere Raila mbia na gwĩka ũrĩa Raila arenda atĩ nĩ mũkarĩkia nake. Raila ekũhũthĩrwo nĩ Ngai, wambe ũmwende, ũmũrehe hakuhĩ, woe andũ ake, weherie andũ aku itĩ-inĩ, Ngai agwĩkĩre kĩũndũ tu gĩa kwenda Raila, agwĩkĩre kĩũndũ gĩa kũmwenda, na hĩndĩ ĩyo nĩ kũmũhaka ũramũhaka agagũsupport 2027, no ndagagũsupport. No andũ arĩa othe ũgũkorwo ũkĩingĩria itĩ-inĩ, hĩndĩ nĩ ĩgũkinya andũ acio makũgarũrũke, na hau nĩho ũkamenyera 2027 ndũkaingĩra. Ndakũhe kinya njĩra ĩrĩa nĩ ũkona ndariri, tondũ nĩ ũkagarũrũkwo. Na Raila nĩ egũka na hinya mũnene mũno, na ndiũĩ gwĩka atĩa, tondũ nĩ hinya mũnene, na Ngai egũkorwo e thĩinĩ wake. Ona arĩa maugaga Raila nĩ mũganga, rĩrĩa bũrũri ũraritũhire mũno, ona arĩa maraiga nĩ mũganga maroragia Raila ekuma nakũ. Koguo rĩrĩa ũrenda ũteithio kũrĩ Raila, ndũmwĩtaga mũganga, no rĩrĩa ũtarabatara ũteithio kũrĩ Raila, ũkamwĩta mũganga. Ningĩ mũmwĩtaga mũganga kũringana na ũrĩa mwĩragwo nĩ ateti. Nĩ ndamwĩrire atĩ Uhuru nĩ makanyitana na Raila harĩa bus station, ngari yakwa ĩkĩhũrwo na mahiga, tondũ hĩndĩ ĩyo Raila ndendetwo, etagwo mũganga. Na manyitana rĩ, ngĩcoka ngĩmwĩra ũthamaki ũrĩa ũroka ona Ruto nĩ makanyitana na Raila. Rĩu nĩ makĩnyitanire. Ũrathi nĩ mũhingu, ũnabii nĩ ũhingĩte. Endai kũmenya Ngai arenda atĩa bũrũri ũyũ, tondũ nĩ mũritũ na nĩ gũkũritũha. Njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ, ũtongoria-inĩ gũkĩritũha rĩ, nĩ ngwenda mũmenye bũrũri kwĩna thĩna. Ũtongoria-inĩ gũkĩritũha, Ngai nĩ arauga atĩ nĩ kũrĩ na ihuhũkanio nyingĩ mũno cigũkora bũrũri ũyũ, na nĩ tũgũcaya nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mang'etheire bũrũri wa Kenya. Nĩ kũrĩ na maũndũ maritũ mũno, maũndũ ma thĩna, maũndũ kinya thirikari-inĩ kũritũhĩria andũ maũndũ, kinya andũ meriragĩria gũkua nĩ tondũ wa mathĩna. Mr President, gĩa thana na andũ a bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ we nowe ũngĩtũma bũrũri witũ ũhũthe na nowe ũngĩtũma bũrũri ũritũhe. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai araiga ona waritũhia, Ngai no arĩtũteithia na no tũrĩona ihonokero, tondũ Ngai witũ nĩ atwendete. Nĩ kũronekana kwĩna ihuhũkanio nyingĩ mũno cia mathĩna, andũ kũritũhĩrwo nĩ maũndũ, kinya handũ andũ megũkinya mũndũ eriragĩria gũkua nĩ tondũ wa mathĩna. Nĩ kũrĩ na roho wa gũthingithia ihiko. Nĩ ngũhoya Ngai mũno aromũteithia na amũiguĩre tha, tondũ Ngai witũ nĩwe ũteithagia andũ ake. Ũria ũndũ ũngĩ. Ndonire ndũgũ ya Kimani wa Ichung'wa na president hihi nĩ ĩgũkinyia mwaka wa 2027 kana ararĩ ũrĩa ya gũtũmirwo nĩgetha Aca, Kimani rĩ, Kimani Ichung'wa nĩ mwega na no mwanake mũnini, na Ngai aromũteithia na amũiguĩre tha. No Kimani Ichung'wa, ũhoro ũcio nĩ ndawarĩtie ũgĩcoka video-inĩ cia hĩndĩ ya rĩrĩa marumaga Uhuru, nĩ ndamerire nĩ makwa moya thirikari nĩ makaheo itĩ, na itĩ iria makaheo matikarĩkia nacio. Na nĩkĩo wonire ona Kuria kĩtĩ kĩrĩa ahetwo, nĩ ndamwĩrĩte na nĩtwarĩtie nake na ngamwĩra mũthuri nĩ ũkeherio gĩtĩ-inĩ. Na agĩũka akĩeherio. Ona gĩkĩ ahetwo gĩtirĩ na power ĩyo nene, tondũ ndahetwo nĩ kwendo. Gĩtĩ kĩu Kuria ahetwo nĩgetha akirio ndakae kwaria. No Ngai araiga atĩrĩrĩ, ona akirĩtio oro ũguo rĩ, ona mamũhenereirie mamũrehe hau rĩ, kwĩna hĩndĩ ĩgũkinya Kuria nĩwe kwĩyeheria gĩtĩ-inĩ kĩu, na aige rĩu ndegũkira rĩngĩ. Koguo ũhoro wa Kĩmani Ichung'wa, we mweterere muone. Ngai ndahenanagia, na ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ ĩkinyanagĩra. Kĩmani kwĩ hĩndĩ agethaga gwa kwĩhitha. Kĩmani kwĩ hĩndĩ agethaga mũtongoria mangĩtwarana nake akaga, tondũ gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ ekweherio, na nĩ ekwehera anyararĩkĩte mũno, tondũ nĩ ambire kwĩmenithia kũrĩ andũ ao, acoke andũ arĩa arũgamaga nao nĩ mekũmũmena mũno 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 mũno. Koguo Kĩmani, korwo wamenya, coka kũrĩ andũ anyu, ũthiĩ ũmahoe mũhera, tondũ ũrĩa mũndũ na mũndũ nĩ aragia na agakorwo nĩ aterethire. No nĩ atĩ ona atongoria aingĩ maraugire yes, na angĩ maraugire no. Kwĩna atongoria mekwehera itĩ-inĩ, na tũtigũthiĩ mũno maũndũ maya, no mũkwĩyonera. Koguo kuga no gwaku na kuga yes, na wĩna wĩra ũhetwo wĩ ta mũtongoria, aingĩ nĩ arĩa mekwehera. Koguo na Kĩmani Ichung'wa, Ngai aromũteithia na amũiguĩre tha. Kwĩ hĩndĩ agethaga mũthamaki ndakamuonaga. Kwĩ hĩndĩ arĩa mahũraga mahũraga rĩgathĩ nake, kwĩ hĩndĩ Ngai akamahũrithania mamenane, ethage gwa gũikara akaga. Koguo Ngai witũ aromũiguĩra tha na amũririkane. Hena ũndũ ũngĩ? Mount Kenya nĩ kuona wathani ga kahinda gatarĩ kũraihu. Wathani atĩa? Gũkorwo rĩngĩ na president umĩte Mount Kenya. Rĩu rĩ, andũ mangĩka ũrĩa Ngai augĩte rĩ, Ngai araiga nĩ ekũheana mũthamaki na nĩ amũharĩrĩirie. No andũ marega rĩ, ũthamaki nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ? Eh? Ũcio ndingĩmũgweta haha, ndikwenda kwa bũrũri wakane. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndagwetire gũkĩgĩa maũndũ. Eho na nĩ mũharĩrĩrie, na nĩ mũthamaki ũtetukanĩtie na maũndũ na ndahoete mĩhianano. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩgũkinya hau. No nĩ atĩrĩrĩ, kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũritũ bũrũri wa Kenya. Twaga gwĩka ũrĩa tuge Ngai augĩte, ũthamaki nĩ ũkũra. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge, mũthamaki wa mũgwanja nĩwe ũkahonokia bũrũri ũyũ, na nĩ akarĩrio nĩ Ngai. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona mũthamaki ũrĩa ũngĩ ũroka, gũgũkorwo gwĩ kũritũ mũno, na roho wa Ngai ndahenanagia. Mũthamaki wa mũgwanja nĩ akarĩrio nĩ Ngai na nĩ agatongoria bũrũri ũyũ etigĩrĩte Ngai mũno. Koguo ũrĩa wĩkuo na ũrĩa ũroka, kũrĩ ona thĩna, na ũthamaki ũyũ na ũrĩa ũngĩ ũroka, gũgũkorwo gwĩ kũritũ mũno, gũgũkorwo kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno, maithori maingĩ, kinya kũndũ kinya borithi citũ igũkorwo inogete. No tondũ me wĩra mageka ũrĩa marerwo, no nĩ megũkinya handũ ngoro ciao inoge mũno nĩ wĩra ũrĩa mararuta na ũrĩa bũrũri ũritũhire. Koguo rĩ, niĩ ingiuga tũhoe Ngai atũteithie bũrũri witũ wagĩre, na tũgĩe na wendo, twendane bũrũri-inĩ, tondũ andũ nĩ magĩte rũmena, tũgokanĩrĩra. Niĩ no nyende kwĩra andũ aitũ, mbara iria ciĩkuo na atongoria aitũ maitige, ona atungatĩri, mbara iria twĩ nacio cia online na gũthianĩra na kũmenana bila sababu. Ũgakora mũtungatĩri arahũra ũrĩa ũngĩ. Rekei twendane, no nĩ atĩ twendana, Ngai nĩ egũtuonia njĩra. Na Mount Kenya, niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra kwĩna mũndũ ũharĩrĩirio gũtuĩka mũthamaki, mũndũ mwega, mũndũ ũtetukanĩtie. No twarega, nĩ tũrĩ na thĩna mũno na ihũra inene. Ehe. Mũndũ ũcio wa Mount Kenya ũharĩrĩirio aingĩra 2027 nĩwe ũkũruta Ruto? Rĩu rĩ, andũ mangĩaga gwathĩkĩra Ngai rĩ, gũgũka mũthamaki wa gũtũherithia. Na andũ mangĩaga gwathĩkĩra Ngai rĩ, Ngai no agerie njĩra o yake o ĩrĩa angĩgera, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ makaĩra Ngai, Ngai nĩ okaga, tondũ Ngai ndokaga handũ hatararĩrwo. Koguo no kinya bũrũri witũ tũrĩrĩre Ngai nĩgetha oke. No twarega rĩ, tuga Ngai agatũnengera mũthamaki, kana wone atũthinĩkanĩria ta ũrĩa ta rĩu andũ aingĩ nĩ ndameraga, ũyũ twĩ nake ti mũthure nĩ Ngai. Andũ makanuma ĩ, ũyũ twĩ nake, ũyũ athurĩtwo nĩ andũ, sorry. Aya, ũyũ athurĩtwo nĩ andũ. Eh? Mũthamaki ũyũ twĩ nake athurĩtwo nĩ andũ na agĩũka na maũndũ maingĩ mũno, hurubarũ, hacũra, maũndũ macio mothe, na nĩ mathirire. Na ndamwĩrire atĩ maũndũ mau mũrahenio namo, kwĩ hĩndĩ mũkamethaga mũmage. Ona inyuĩ mũroya rĩ, hurubarũ nĩ mũcionaga, hacũra bandi ũmũthĩ ũyũ harĩa ĩkinyĩtie andũ nĩ CRB. Na no kinya ũrĩhe. Koguo rĩ, kwĩna thĩna, nĩ kwĩthinĩkanĩrio twathinĩkanĩirio, tondũ nderaga andũ Ngai araiga tũhoe atũhe mũthamaki. Rĩu nani tondũ andũ nĩ marĩkĩtie gwĩthurĩra rĩ, matingĩanjiguire. Nake Raila ndathurĩtwo, Raila athurĩtwo nĩ Uhuru, nake Ruto athurĩtwo nĩ andũ. Mũthamaki ũrĩa warĩ mũthure ona ndemenyaga nake, no abataraga mahoya. Koguo rĩ, nĩkĩo ndĩraiga tũhoe nĩgetha emenye, nĩgetha Ngai agatũhe mũthamaki wĩtigĩrĩte Ngai, mũthamaki ũtegwĩka maũndũ maya marekwo atĩ kũhingithio kinya makanitha. Rĩu mũndũ ũrahingithia makanitha rĩ, mũndũ ũrahingithia kanitha nĩ ũthamaki wake ũrathira. Na hau nĩ ngwenda kwĩra atongoria arĩa marahĩtũkia maũndũ mau, na arĩa meraga maiguagĩra mũthamaki, na arĩa mamuonagĩra. Niĩ nĩ ngwenda kuga atĩ maũndũ marĩa mũthamaki areka ma gũkĩrĩra kinya kanitha, na nĩ kũrĩ na magoti na kĩ, ithuĩ tũtirĩ na hinya na tũtirĩ na ũhoti wa kwĩyũrĩria, na no mũtuĩke ũrĩa mũkwenda. No nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũmũkinyĩria kiugo gĩkĩ na mũthi mũmwĩre, na arĩa mahĩtũkagia na mbunge na seneti iria ihĩtũkagia, Ngai nĩ etereire mũno mwĩke ũguo mũrenda. Na roho wa Ngai araiga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ acerere, mwĩke ũguo mũrenda, no Ngai araiga mũhutie kanitha, no na inyuĩ tamu ĩno ĩkiuga nĩ ĩgũthira, nĩ mũkuona ũrĩa Ngai egwĩka. Nĩ kũrĩ na andũ Ngai ekũnina, kũrĩ na atongoria Ngai ekũnina na njĩra nyingĩ mũno, kũrĩ andũ atongoria Ngai ekũherithia, kũrĩ atongoria megũkanĩrĩra o enyewe, na nĩ kũrĩ kinya Ngai ekũnina na gĩkuũ. Koguo rĩ, ithuĩ ta kanitha tũtiramaka, kanitha ti witũ, nĩ wa Ngai. Ũkai mũhũre kanitha, Ngai nĩ etereire, na inyuĩ acerere, na ndamwĩra ũrĩa roho wa Ngai arauga. Ehe. Ũkiuga atongoria Mount Kenya nĩ metukanĩtie rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ ũhoi wa ngoma kana nĩ maũndũ mahana atĩa? To wa Mount Kenya, atongoria rĩ, aingĩ rĩ, nĩ metukanĩtie, no ti othe. Amwe makaingĩra ũhoi-inĩ wa ngoma nĩgetha magĩe na ngumo. Ona ũngĩkĩrora nĩ tuonaga aganga angĩ maumĩte mabũrũri mangĩ, na makauga atĩrĩrĩ, nĩo mathondekire ng'ania, nĩgetha agĩe na ngumo, nĩo mathondekire mũtongoria mũna nĩgetha athurwo gĩtĩ kĩna. Koguo rĩ, ũhoi wa ngoma rĩ, nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Ona thimũ ĩyo yaku ũngĩenda kũmĩtua Ngai ũmĩhoyage, no ũrĩmĩhoyaga, ne bata nĩ ũmĩhingĩrie ũrĩa yendaga. Kĩrĩa gĩothe watua Ngai nĩ gĩkũiguaga. Rĩu andũ aingĩ rĩ, amwe nĩ mathiĩte ũhoi-inĩ wa ngoma, arĩa angĩ nĩ maingĩrĩte ũganga-inĩ, nao arĩa angĩ magakinya handũ makanyararithia rĩtwa rĩa Ngai. Koguo na kũhĩtũkia ũhoro wa lesbian, ũcio nĩ ũhoi wa ngoma. Wĩ hamwe? Hĩndĩ ĩrĩa waiga atĩ mũndũrũme na mũndũrũme mahikanie, na kanitha yekĩrĩrwo watho atĩ no kinya tũgeka ũũ nĩgetha kanitha waku ũthiĩ na mbere. Koguo rĩ, mawatho maya tũrekĩrĩrwo rĩ, nĩ tũcokio harĩa tũrĩnjĩcite kanitha rĩngĩ, nĩgetha ũgetĩkĩra atĩ nĩ wetĩkĩra kũhikithania arũme kwa arũme. Rĩu rĩ, na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra, rĩu kaba tũthiĩ njera, no nĩ atĩ ona twathiĩ njera, tũgũthiĩ njera o tamu ĩno wĩ ũthamaki-inĩ, rĩu tamu ĩyo ĩngĩ tũkorwo twĩ nja, tondũ ndũgũcoka. Gwa kahinda kau gatigarĩte rĩ, gatigarĩte kahinda ka mĩaka ĩrĩ, tiguo? Na gũtingĩkorwo na gĩthurano kĩngĩ kĩa deputy president, kana ndangĩcenjio. Tũbatiĩ tũmwĩtĩkĩre for the time being. Rĩu rĩ, wa mbere rĩ, nĩ gwĩtĩkĩra deputy president ũrĩa wĩho, tondũ mũtirĩ na ũngĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ egũtongoria na thĩna mũingĩ mũno. Na gũgũkorwo kũhana ta gũtarĩ. Wĩ hamwe? Koguo nĩ ekwagagio mũno, na agĩkaiga nĩ gwĩtĩkĩrĩka, nĩ egũikara mũno. Na thĩinĩ wake rĩ, Ngai nĩ arĩmwĩkĩraga kĩroho kĩa guoya. Koguo nĩ ekwagaga mũno. Njoke njuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩkuo, ĩna ihũra inene mũno rĩa Ngai. Na mweterere, nĩ ĩrahũrwo, kwĩna mĩiyũro ĩtatũ ya maĩ ĩgũka. Kwĩna mũiyũro ũgũka. Na nĩ gũkũgĩa maũndũ maritũ mũno bũrũri ũyũ, megũkorwo makĩmakia thirikari. Koguo nĩ wega mahoe Ngai amateithie. Mũiyũro wa maĩ rĩ, nĩ Ngai uragia mbura, na Ngai nowe ũngĩtũma ndĩkaure. Mũiyũro ũyũ ũrarĩ kuo nĩ ndarĩtie. Na warĩtie January na andũ makĩhũthia. Rĩu kwĩna mĩiyũro ĩtatũ ĩgũthingithia thirikari ĩno mĩritũ mũno, na mĩiyũro ĩyo ĩgĩũka bado nĩ gũgũkorwo kwĩna ng'aragu mũno na mathĩna maingĩ na maritũ, na nĩ kũrĩ na roho wa andũ kwaga wĩra, na nĩkĩo kũronekana kwĩna roho wa ikuũ, wa andũ kwĩrirĩria gũkua, mũndũ kwĩyũraga, nĩ thomire ndaga wĩra, ndĩna mũtumia, nĩ njagire gĩa kũrĩa. Ona ndaigua roho wa Ngai rĩu akĩnjarĩria kinya haha, atĩ kinya nĩ gũgũkorwo kwĩna roho wa ũici mũno nĩ tondũ wa andũ kwaga mawĩra. Koguo rĩ, ngoma ĩno ĩretha kinya kũnina ciana citũ, mage mawĩra, mathi makaiye makue. Koguo kwĩna roho wa ikuũ, yani kwĩna gĩspirit gĩkuo, no twahoya Ngai rĩ, nĩ egũtũteithia hamwe na andũ arĩa mahoyaga Ngai nama. Nĩ gũkoretwo na ũhoro wa atĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ rũrathĩnĩka mũno. Na andũ angĩ mageciria nĩ kana hihi nĩ tondũ nĩ twarumire mũtongoria witũ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Andũ aingĩ magakorwo makĩũria atĩrĩrĩ, hihi ũcio nĩguo nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũthĩnĩka, na nĩ atĩa mangĩgĩka nĩgetha tũgĩtuĩke atĩrĩrĩ, solution nĩ kĩ? Okay. Ũhoro ũcio rĩ, kĩrĩa gĩatũmire andũ marume mũthamaki rĩ, ti kwenda mendire. Arĩa marumire Uhuru Muigai wa Kenyatta, okorwo ndagerire gũthiũrũrũka ngĩanagĩrĩra, nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩatũmire. Na nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩatũmire mũndũ wothe atongoria wa Kenya makorwo makĩmũruma. No rĩrĩa ndageririe kwĩra atongoria aitũ moke rĩ, nĩgetha ndĩmere nĩkĩ rĩ, na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, matiokire. Rĩu nĩ hĩndĩ maroka. Ũndũ ũcio wĩkĩkĩte. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wekirwo rĩ, ndwarĩ wa Uhuru peke yake. Na menda kũmenya nĩ megũka manjũrie, tondũ ndikũgwetera haha. Ũndũ ũcio ndwarĩ wa Uhuru peke yake. Aca. Ũndũ ũcio warutĩirwo mũtongoria wothe Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩo Uhuru ehera kwĩna kĩnyũrũri, kũmeno. Rigathĩ oka rĩ, na nĩ mũthamaki rĩ, ndanaikara arehera. Koguo na Kindiki ndaraikara, no arehera. Tondũ ũndũ ũcio wekirwo nĩ wa kũnyarira Mount Kenya, mũtũre mũrũaga. To wa gĩtĩ kĩu kĩnene, atongoria aitũ a mbunge na Senate, nĩkĩ kĩratũma mahũrire Uhuru Muigai wa Kenyatta? Nĩkĩ kĩratũmire mahũre Rigathĩ? Tondũ ũndũ ũrĩa wekirwo rĩ, nĩ atongoria aitũ a Gĩkũyũ matũre marũaga, matũre mamenanaga. Ona ithuĩ enyewe tũrĩeke maũndũ ma gũtũra tũmenanaga. Na nĩkĩo ũkoraga Mũgĩkũyũ na gũkũ no ithuĩ tũrũaga. Koguo ũndũ ũcio wĩho na ndikwarĩria haha. Menda kũmenya rĩ, moke manjũrie. Na meka ũndũ ũcio, Mount Kenya nĩ yahona. Na tũngĩkagĩa mũthamaki aikare Mũgĩkũyũ kana president Mũgĩkũyũ, nĩ akahota gũikarĩra gĩtĩ. No ũndũ ũcio waga gwĩkwo, ona angĩũka, ndangĩgĩa thayũ. Kaingĩ nĩ njiguĩte ũkĩmeta moke, nĩ mokaga? Rĩu nĩ manjĩtie, nĩ marahũrahũra thimũ na tũgakĩaria. Rĩu ndĩrenda rĩrĩ kũgĩe na ihinda, ndarĩkia harambee, ndĩmahũrĩre thimũ maigana ũna, tũgĩe na handũ tũgũcemania, ndĩmere kĩrĩa kĩrarĩa ũtongoria na kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri. Ĩni, niĩ nĩ no ndũmĩrĩri, ndiĩ kĩndũ ndĩrenda. Na no ndĩmagũrĩre nginya kahũa. Ĩni. Tũgĩcokerera mwena wa Raila rĩ, angĩgwa AU nĩ ũrona ta hihi makajoin na Gachagua nĩgetha makorwo makĩhangaica thirikari? Ũndũ ũcio rĩ, ũrĩa ũhana rĩ, tondũ ũndũ ũcio ũngĩũrora video hĩtũku cia mĩaka ĩrĩ na mĩaka ĩtatũ, ũndũ ũcio nĩ ndĩwarĩtie ũguo ũroria. Raila agoka e njĩra ya Mũgĩkũyũ. Ndirenda kũingĩra hau mũno, no hau nĩ ngaharia hĩndĩ ĩngĩ ũguo ũguo. Nĩ ũhoro mathikĩrĩria. Kũrĩ ũndũ Ngai arenda kũhũthĩra Raila, no Mũgĩkũyũ nĩ mũkunĩke maitho. Koguo ndoĩ na ndaramenya e nduma-inĩ. Rĩu haha Ngai no arutire wĩra wake. Koguo no kinya mambe meke ũndũ ũyũ ũtũmaga matũre marũaga, na no kaũndũ kanini mũno. Ona Uhuru ndoĩ arumirwo ũguo nĩkĩ. Rigathĩ akĩehera nĩ anga akĩrumwo ũrĩa Uhuru arumirwo. Ndanarumwo mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, tũgũtũra tũrũaga kinya rĩrĩa magetĩkĩra atongoria aya gwĩka ũndũ ũcio na kũgĩa na kĩhonia. Mĩaka ĩ hau kabere Raila nĩ akoretwo akĩonekana o aingĩrĩra thirikari, thirikari ĩyo wathani ĩkamba ĩkarũgama wega na ĩgakorwo ĩ straight. No harĩa Raila aingĩrĩra thirikari ĩyo ĩkahana ta yaharagana kana ĩkagĩa bunjo, tondũ ũngĩkĩrora nginya mĩaka ya harĩa kabere, kuma rĩrĩa President Kibaki oyo wathani harĩa Raila okire noho mĩgogoro yanjĩrĩirie. Thirikari ya Uhuru Kenyatta nayo kena Ruto tamu yake ya mbere yarĩ sawa, na yakinya hĩndĩ ya kerĩ harĩa Raila okire akĩingĩrĩra makĩnyitana na Uhuru nĩho yaharaganĩra. Ĩno ya Kena Rigathĩ Gachagua harĩa Raila aingĩrĩra nĩho yaharaganĩra. Nĩ Ngai ũraria in a way kana nĩ Saitani ũrakĩgeria kũhũthĩra mũndũ kana nĩ gũthiĩte na mbere? Maũndũ maya mothe no kinya mathũkane tondũ nĩ Ngai na ndũmĩrĩri nĩ yarĩtie ũrĩa gũgoka gũikara. Koguo rĩ, tondũ andũ nĩ magire wathĩki rĩ, no kinya kũgĩe na ũndũ. Ta rĩu rĩrĩa ndaugaga thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ Ruto nĩ mekũnyitana na Raila rĩ, niĩ ndingĩaitĩkirio hĩndĩ ĩyo. No rĩu maretĩkia tondũ ndũmĩrĩri nĩ hingu. Nĩguo njoke njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, ithuĩ Mount Kenya tũrutaga wĩra na kwaria mũno. Kwaria mũno nĩkuo twaragia, no ciĩko tũtikoragwo. Raila arutaga wĩra na magongona. Raila Nĩ arĩ athĩnjĩri Ngai ake arĩa athiaga kũrĩ o, ona mwamũruma mũmwĩte mũganga, nĩ athiaga he mũthĩnjĩri Ngai wake. Rĩu atongoria aya aitũ rĩ, tiga ũmonire magĩthiũrũrũka kanitha rĩ, matakĩrĩ athĩnjĩri Ngai ao arĩa mathiaga kũmarutĩra magongona. Koguo Raila nĩ athiaga akera mũtungatĩri wake, nĩ ngwenda thirikari ĩno ĩtanehera, nĩ ngwenda gũkaingĩra na ndoka na gĩcunjĩ gĩkĩ, ũndutĩra igongona. Igongona rĩothe rĩ rĩega na rĩ rĩũru nĩ rĩtĩkĩrĩkaga. Aya aitũ rĩ, matirĩ athĩnjĩri Ngai. Aya aitũ rĩ, no mathire kanitha iria cia mũtaratara, na no mathire kanitha iria ciĩna andũ. Ũngĩmera ndĩ mũthĩnjĩri Ngai kana ũmere kanitha ta ĩno kwĩna kĩhonia kĩao rĩ, na kanitha ta ĩno no ĩtũme kũgĩe mũthamaki rĩ, kanitha ta ĩno no ĩtũme kũgĩe kĩhonia gĩa bũrũri rĩ, atongoria aitũ matiũkaga. Nĩwona makwĩroragĩra o social media. Korwo njaragia na kĩnjaruo ũmũthĩ ũyũ, ingĩrĩ ndaikara thĩ na Raila. Korwo njaragia na gĩkarenjini, ingĩrĩ ndaikara thĩ na Ruto. Njarĩtie mĩaka 6 ngĩheanaga ndũmĩrĩri. No atongoria aitũ nĩ kũhũthia kũhũthia kũhũthia, makona tarĩ o mbia ũrametia. Rĩu maũndũ marĩa ndĩmerĩte ũndũ ũyũ nĩ mwaka wa 6 rĩ, no ũtonete nĩ kũhingĩte. Ndũmĩrĩri yothe ndarĩtie, ndanaria ndanaria, gũtirĩ ũndũ gũtahingĩte. Tondũ niĩ ndiaragia maũndũ makwa, njaragia maũndũ ma Ngai, na niĩ ndiongagĩrĩra. Na nĩkĩo njugaga na ngauga rĩngĩ na rĩngĩ, ona rĩu ona thirikari ĩrĩa ĩroka, ona twaga gwĩka ũrĩa Ngai arauga, tuko na shida. Koguo kũrĩ ona kĩrĩro kĩnene, Ngai witũ atũteithie. Koguo Raila, Raila nĩ arĩ hinya. Onawe wĩra ũcio ũrutaga, ũngĩgĩa mũthĩnjĩri Ngai waku wa gũkũhoyagĩra, wa gũkũoyagĩra moko na igũrũ, utaenda mbali. Twĩ hamwe. Yes. Ũgũthiĩ kũnene. No ũkorwo ũthiaga na hinya waku noguo atĩ na rĩtwa rĩu na rĩtirĩ mahoya, ona kũrĩa ũgathirĩra ndũmenyaga. Rĩu atongoria aitũ no gũtũra marumanaga. Nake Raila inũka athiaga agaikara thĩ na athĩnjĩri Ngai ake. Kũrĩa guothe arumĩtwo akarutĩrwo igongona, Ngai agathaithwo, agathathaiyo, agathathaiyo, Ngai akaigua. Rĩu we watinda ũkĩruma Uhuru na aha, we watinda ũgĩthikĩrĩria Kimani Ichung'wa, ndũrĩ na igongona. Ngai arutaga wĩra na mahoya na magongona. Na nĩkĩo wonaga atongoria aya aitũ ona mathiĩ kanitha, matiendaga kanitha maraikara mũno, mendaga kanitha megũthiĩ meke na ihenya mathiĩ. Ĩni. Ndĩraigua ũkĩgweta Koguo haha. Raila, Raila ena hinya. Ndĩraigua- Ona rĩu weterere, aithe matithiaga kanitha. Raila aroka na hinya mũnene kũmakĩra. Tondũ rĩrĩa marathiĩ kanitha, matithiaga nĩ kwenda. Mathiaga tondũ kwĩna ũingĩ wa andũ, nĩ mekwaria. Na monekane nĩ a kanitha na ti a kanitha. No Raila ekaga ũndũ kuma ngoro. Ĩni, na akagĩa na wĩtĩkio atĩ nĩ ngaingĩra thirikari-inĩ ĩno. Ithuĩ twagaga wĩtĩkio nĩkĩ? Nĩ tũgũtũra thirikari-inĩ, no kwehera tũrehera. Tũkĩeheria Uhuru na matharau, tũreheria Rigathĩ na matharau. Rĩu nĩ Kindiki arorete 2027, nĩ 2027 kana 2025? We nĩ mũkuona danger 2025, eh? Tũthiĩ 2026, gĩthurano Kindiki nĩ ekwanjia kuona danger, ti kwega. Nĩambie athiorie mũthuri ũrĩa Rigathĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩ gĩkorwo na thĩna? Nĩ kĩhiũ. Ningĩ rĩu no nginya mũmenye atĩrĩrĩ, onokorwo mamwe mau ndĩmwĩrire ndikũgweta, State House rĩ, nĩ ĩrĩ magongona marĩa mahandirwo nĩ Jomo Kenyatta rĩrĩa arĩ mũthamaki, na akiuga ũthamaki wa Mũgĩkũyũ ndũkanathame State House. Ithuĩ tũheanĩte ũthamaki nĩ ũndũ wa irumi na kwaga kwĩmenya. Jomo Kenyatta ehera kũu, Moi agĩũka. Moi oka ndeheririe igongona rĩa mũthee Jomo Kenyatta. Twĩ hamwe. Arĩkia na ũthamaki aũheanire Gĩkũyũ-inĩ, tondũ nĩ kwarĩ na igongona ũthamaki ndũgathame Gĩkũyũ-inĩ. Kĩbaki ũka rĩ, ndaneheria igongona, kĩgongona kĩrĩa kĩahandirwo nĩ Kenyatta. Twĩ hamwe. Nake Uhuru oka, Uhuru oka ndaneheria kĩgongona kĩrĩa kĩahandirwo nĩ Kenyatta. Mbona Ruto oka nĩ areheririe, tondũ atanaingĩra State House ambire gwĩta atungatĩri marute magongona atĩ State House ĩna gĩko nĩgetha mamĩthambie ĩhato ĩthere. Ona Rigathĩ ndakiugire kwĩna gĩko mũno nĩ kũrabatara gũthambio. Rĩu hatarĩ kĩo nake arathambirio, tondũ igongona nĩ rĩaruti, igongona nĩ rĩarutirwo State House, makĩehererio magongona mothe, kĩgongona kĩrĩa kĩanakorwo kuo gĩa Kenyatta, gĩa Kibaki, kĩa Uhuru, nĩkĩo kĩrokire gũthambio. Atungatĩri matekũmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa marahata rĩ na kĩrĩa marathambia rĩ, onao noho marahate, nĩo marahatĩrwo. Na nĩkĩo ũrona rĩu kanitha nĩ hutie na ĩna thĩna. Koguo rĩ, nĩ haragĩbatarĩka atungatĩri acio mathire State House metirwo rita rĩa mbere thirikari ĩno yoya magongona marĩa marutire ti mega, marĩ ma kũhata Mũgĩkũyũ, na nĩkĩo marahatire Rigathĩ. Ona Kindiki no ekũhatwo. Na atongoria arĩa marathiaga State House gũtwarĩrĩria Ona Kimani Ichung'wa kwĩ hĩndĩ akaroraga State House ũguo, na no ũrĩigua hĩndĩ ĩmwe athiĩte State House akarigirio kũingĩra, tondũ magongona makĩrutirwo, magongona nĩ marĩ hinya. Wĩ hamwe? Roho wa Ngai ndahenanagia, na nĩ njũĩ ũguo ndũĩ we. Kwarutirwo magongona ma gũtheria na nĩ kũritũ. Rĩu tũtirĩ na deputy president ũngĩgĩa na hinya kũu wa gũtwarĩrĩria, tũtangĩcokia magongona marĩa magĩrĩire. Ĩni, tondũ mwaheirwo thamaki, no Agĩkũyũ tũtirenda ũthamaki. Mũtungatĩri, kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo magĩkũrũmĩrĩra ng'enda-inĩ cia mohoro na magakorwo makĩũria solution, na nĩnjũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda kũrũgama nawe, na tondũ nĩ watwarĩria mũno, nĩ watwĩra maũndũ maingĩ rĩ, kũrĩ andũ mareyũria ciũria na no kũrĩ andũ mangĩenda gũcemania nawe face to face. Ndĩraigua ũkĩaria ũhoro wa harambĩ, o ndagĩka ĩngĩ ĩmwe tu no ũkĩoe ũgĩtwĩre harambĩ ĩgakorwo kũ, nĩ mũthenya ũrĩkũ, na andũ magwo nĩ gwĩka atĩa, na arĩa matangĩhota gũka rĩ, mangĩenda gũgĩgũikĩria kĩndũ rĩ, ũgĩtũhe namba ya thimũ. Okay, niĩ mbere nĩ ngatho ngũcokia, na nĩ njũĩ twarĩkia harambĩ rĩ, nĩ tũkwĩra andũ ũrĩa mwerekero ũrĩa tũgũthiĩ naguo wa mahoya, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendete bũrũri wake. Ona ni rĩ, ingĩgĩa na kanitha nene ũyũ rĩ, na bũrũri ndũrĩ na thayũ rĩ, ona ni ndingĩona gwa kũhunjĩria. Koguo njuge twarĩkia nĩ ngũmwĩra. Niĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC, na nĩ heanaga ndũmĩrĩri na to cia bũrũri, ona cia andũ. Ĩĩ, Ngai angĩnjarĩria na ũngĩgĩũka age kũnjarĩria rĩ, ndigĩkwĩra ũrĩa Ngai ataugĩte. Na niĩ ndiheanaga ndũmĩrĩri ya gwetha mbia, tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ andathimaga. Na njĩre atungatĩri arĩa othe maumĩrĩte, tondũ nĩ gũkĩrĩ na anabii aingĩ mũno maumĩrĩte, na angĩ maracokera ndũmĩrĩri iria ndanaheana, iria cia hĩndĩ ya Uhuru nĩcio maroka marĩtie. Ndikũmagiria, no nĩ wega mũndũ aragia ũndũ ũrĩa umĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake na ũrĩa ararĩrio nĩ Ngai. Na tondũ kwĩna atungatĩri aingĩ mũno maingĩrĩte online, marahũra atungatĩri arĩa angĩ, ũtanathiĩ kwĩ mũndũ ũcio, amba wĩyũrie mũndũ ũcio kana nĩ arĩ kanitha. Wakora mũndũ ũcio ndarĩ kanitha, menya no mũkora wa online, tondũ ndũngĩiga kanitha yaku online, ona kũngĩthũka, ona ũngĩiya mũndũ ũcio kana mũndũ ũcio mũhĩngĩce, we no thimũ ũrĩhinga ũcenjie akaunti ũhingũre ĩngĩ. Koguo nĩ wega mũndũ emenyerere ndũkagwe moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai mũru. Na ndinakwĩra ũguo atĩ ũke kũrĩ ni, thiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wothe ũngĩigua ũngĩenda mũhoyage nake. Rĩu ndĩmwĩre nĩ tondũ wa kanitha ĩno, mweri Sunday ĩno tũrathi, mweri 17, twĩna harambĩ nene mũno harĩa Bruce Green Hotel. Nĩho tũgathoma kanitha wothe kuma rũcinĩ, ningĩ kuma thaa 8 gũthiĩ kinya hwainĩ thinacara, tũkorwo twĩna harambĩ ya kũrĩkĩrĩria kanitha. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũndũ wothe ũrĩa mwĩte, na ĩno ndĩrakone andũ othe, ũrĩa mwĩte nĩ agoka, ũrĩa mwĩte gwakĩra Ngai kĩgongona, ũgoka tũnyitanĩre twakĩre Ngai kĩgongona, nake Ngai akũrathime. Haha nĩ harĩ na kĩrathimo, haha nĩ harĩ na ũhonio na maũndũ manene. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Ĩkũrehe Wilson Muthondu Irũrũngũ. Niĩ no nĩ Reverend Maina wa OTC. Sunday tũkoragwo harĩa taũni, Friday ndindaga haha, Wednesday ngoragwo kũrĩa Nyamakĩma building ĩtagwo Moroline House, kũu igũrũ ngoroba ya mũico. Ũngĩenda kũnyona ũka kũu nĩ tũkuonana. Friday ũngĩenda kũnyona ũka haha nĩ tũkwaranĩria, na ũke tene thinacara, tondũ gũkoragwo na andũ aingĩ, na rĩngĩ ona nĩ njagaga kũrĩkia, nĩ hakinyaga handũ ngaigua nĩ nogire. Kinya thinacara, ona wahota gũkinya 11, wahota gũkinya thaa 10. Kũrĩ andũ maimaga Mombatha, Lamu na kũ makinyaga nginya thaa 9. We wĩ haha Nairobi rĩ, kinya tene nĩgetha ngagĩkuona gwĩ tene, nĩgetha harĩa twakinya ndakĩnoga rĩ, acio angĩ magoka hĩndĩ ĩngĩ. Mbarikiwe sana na wapenda sana sana inyuĩ mũciaga ndũmĩrĩri ciakwa na cia andũ aya othe me haha ũguo. Thiĩi na mbere na kũmacĩra na nĩ marĩkenaga na mũkarathimwo nĩ Ngai. Mbarikiweni sana. Shukran. Asante.